Ngatho muno ni undu wa gucoka. Karis wa PP niaingira online na matharaita mothe akigeria kugitira Triza mamake Muraya kumana na bara ino ya njino. Aronekana gutungio ni ithe wa ciana ciake itanakwania ndumiriri iria ningi Karis aroka gukorwo agikiria karago kiroko kia umuthi itikira gutigirira ni wa turn on notification yaku niguo hingo ciothe twa posti ugakoragwo wa mbere gukinyirwo ni video citu hingo ciothe. Mwacokagia moko maku na thutha kamera neo mekuo. Karago arakoretwo akiaria muthenya wa ira haria aronekanire gucinura nyina wa ciana ciake na njira ya kumuhutithania na nugu, na oroho aretitira na arauga ciana ciake niwe wireragira na nyumba iria ahete Triza na ciana maikare niwe urihaga mortgage ya nyumba iyo oro mweri atagutigithiria. Na riu Karis wa PP uria kuratuika niwe urarakaria Karago na njira ya kwenda Triza muno na kwenda kuhikia mutumia ucio urari wake atara Triza na njira ya rwimbo amwira menyerere ti andu othe makwendete. Karis oroho niongerera ciugo ciake kuri Triza kuria amwira ucio urageria kumucokia na thutha riu ndangirigithanio na kirathi giake. Ndumiriri iyo ya Karis yakorwo ikiguciriria maoni kuma kuri andu ngurani. Uyu akorwo akiandika na kuga he moved on while married to T should co-parent without noise, akiririkania andu uria Karago agikorirwo akihikia Karo Kim akirio kihiko-ini na Triza. Eunice akiuga walisema awache kulia na kuweka feelings including akina Dama. Now she has moved on silently. Wanalia nini? Triza go girl. Winnie akiuga that demon of a man alitesa Triza sana after apparently getting his type, wanted her to stay for him and feed his ego, but Triza refused. He still can't believe it. Digotede diadeto ishimakiria na unigweda gukoro giaraniria nawe down the comment section. Make sure ni uratiga comment yaku no ka like no ka turn on iyo notification niguo hingo ciothe ndukahĩtũkagwo nĩ video ciitũ. Tucemanie na wa next one.